Mwaka ũmwe na mĩeri ĩna mbere ya Kenya kũrika gĩthurano-inĩ kĩnene, atongoria a makanitha marauga kwĩhĩrĩra kwa ũrugarĩ wa ũteti nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri, makĩenda ateti kunĩra kanua ithĩgĩ na kwendia cioneki ciao hatarĩ gũkanĩrĩra mũingĩ-inĩ. Matongoretio nĩ athikabu David Thagana na Phyllis Kithaiga, atongoria aya a makanitha marauga ũteti wĩna ũgima nĩguo ũrabatarania bũrũri-inĩ. 2027 ĩgũka ithire otorĩa iria ingĩ ithiraga, tutige tũrĩ o hamwe, na batie gũtũtiga tũrĩ Kenyans. Reke tũtikae kwagithĩria gĩtĩo ũteti kũrĩ ciana na andũ anini na arĩa meroragĩra maũndũ makaigua mĩario na ũhoro wa kũhũmania kana kũhana tarĩ gũcindana andũ maracindana. To nginya ũkorwo wĩna ciugo njũru, tondũ nĩ twanona ũteti wĩna gĩtĩo, uteti ukoragwo ukiarĩrĩrio maundu ma issues. Hata mtu akikuangalia anaweza kukupatia kula kwa sababu ya heshima ambayo amekupatia kulingana na vile umejibeba na pia vile wasiliana na wale watu wengine ambao wako pamoja na wewe, hata wale ambao hamuko kwa mrengo mmoja. Sio lazima umoja ukuje kwa sababu tuko pamoja. We can have unity in diversity. Hata kwa diversity ya political parties, we can still be united hata kama hatuko kwa chama moja. Ahunjia aya makĩũria Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi harĩ kũheana mwerekera wa bũrũri thutha wa ithurano. Nĩ tũrakenio mũno nĩ ũrĩa andũ ethĩ mareyandĩkithia nĩ ũndũ wa ithurano. Namba icio nyingĩ tũrona ikĩyandĩkithia nĩ njega mũno, na nĩ tũkũria mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia ũguo nĩgetha makahota gũthurana mwaka wa 2027. Capitation ikuje haraka ili tusiwe na masumbuko mengi ya kwamba kazi ya watoto, masomo ya watoto wetu inadhulumiwa kwa sababu hakuna capitation kwa mashule. Tuweze kuwa na pesa ambayo invest kwa masomo badala ya kuinvest kwa siasa sana heavily so much in politics. Wacha invest kwa masomo ya watoto wetu, kwa mahospitali, ili watu wetu waashe kuenda India na nchi zingine, wakati ambapo tunaweza suruhisha matatizo yao hata ya afya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũ wa Karanja.